Nagi. Kekera magana makwa meri kwa sabi. Uratora ki? Magana meri maki Wa Edu. Mara wo yeriko. Ni ndio magana meri. Ni ndio magana meri. Ni urane magana makwa meri we. Ka Wa Edu ko hala ga mutumio oyo. Ni nguhe pesa njoke joe pesa yaku. Iyo 50 kiura. Igana le kiura. Riu ni meri. Icio ni magana matatu ma 50. Morete nyumba na ni wewe. Wanyona. Dina kuona no ni joe muisi. From the word go. Go we muisi we. Oh. Muisi akuhebe. Goyera agacoka kuhebe icio. We tebesa kiatu. Tebesa kiatu utoke nje. Ni wa na mana Wa Edu reke ngwire. Muthenyora ni sukari wa kuri haisa. Uri we. Uri ndio uri kanini Wa Edu uyu kani ungi. Ndio haisa sukari. Wona wako kihaisa. Muthenyora sukari wako uri haisa. Nuko tikia wapani sukari. Na ndera yokirite Wa Edu. Ndera yokirite. Ni. Wari girete. Wa Edu ni ke. Wa Edu. Wa Edu kare de na isine geithi. Atigane nake. Ora ide Wa Edu. Ai duke da ohore. Wa Edu kereria. Wa Edu kereria. Ndenda ohore ide Wa Edu. Uka ohore ide Wa Edu. Dakwatre ero nyoba na mana madehito muthi. Eido thame kana thame. Ni thame. No, fight me. Dogi kinya gizo ko bere ginya ya mora maitwa. Oh no, wako twako. Ndahora kire muriere. Yes. Ndagi kuhura tigana nake. Ni sasa. Ni sasa nitukuona. Ndakwa tukuona. Nitukuona. Wa Edu tukuona we. Nitukuona. Muturi mukorotane. Ni ndenda hore. Aye muratora ke. Get out mai wakwa. Ja, mai ikwarecho. Edu. Yes. Kwanza kuri magana meri woire. Tware ko magana meri ndojoe ku. No mama nyuma hakwe kuhura we. Maria mauma hauriko. Nene nyigete riko mothe o. No kane ndokuri ngithambia indo. Riko nyigete o hwai. Edu. Dari nayo makagia mundu. Besa cia. Giko. Woire beiko. Oh, icio besa riwa kwa magana meri ri. Ndio ihari ya icire. Tabotige. Na nicio maitu gwe kujira magana meri mo kujiragia. Atire no ile besa cia Edu. We mundu utobeti. Ndio kuri acithire ni ndunu woire. Edu ikiriria. Mucio ucokete kurora besa o higo. Ta ucakudura uguo. Aigua. Riu ona ciakiura ni ndakire muici. Ndakumenya atiriri. Okorwo niwe urakatiri Edu ri. Dadi kiria. Ndiri ta kuhura he. Dadi ni ndiete. Dadi na no ndie. Dadi gikondi ndude dakame ao ici kimeteko. Dakame like father like son. Nikikondi muici. Kiria dakame ao ici. Dakwatiri gukwa kole kuma. Dadi ndakwira gukwa kole kuma. Ni ndakwira. Aigua. Dadi ndakwira muthenya unge mbeca ikura gugu ona teni moguo. Utanijua Neto mama maito guoko. Neto no tokiarie ta thurie kingaire mugunda wako. Ungaire mwena uyu wake. Ungaire mwena uyu wake. Uthie mwena uyu ungi utaki. Yogore waku. Ana nuwe shamba yako. Ndamo yuko wako guku. Mutio saka na nyuka muri twa ukati guku. Dadi. Nakagure. Kagure we. We. Nukumenya we. Tanijua. Madire na maito tale magurire guku. Muturi mukorotane. Ni ndenda hore. Aye muratora ke. Get out mai wakwa. Ja, mai ikwarecho. Mama munyinyi. Ja. Atiriri. Umai. Kwateni. Maguate. Na beta toro nyoto wa nyui. Betty. Nebe ko helia bile duka. Kai mutata nuka biji no kakora ya. Nani de wa Edu raki aburuka. Hai.
Andũ marana kĩndũ mahana atĩa mbica. Wa Edu akoragwo hiana ũguo. Ona gũkĩrĩ ũndũ wona. Tiga itherũ. Nĩ ũtarĩ wokaga gũitĩrĩria maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ. No ndũkamake. We ndangĩkũhũra na ndangĩkũhutia. Na nĩguo aranjĩkĩra ngundi cia mũgongo mwathani. Nĩ arakũhũra. Ngai, arangũthire ngundi kinya ndĩigua kĩongo takĩngiuma. Na rĩu rĩ mũbangĩte atĩa na ithe wa Edu mũbango ũkinyĩte ha? Wa ithe wa Edu anjirie njeterere. Atĩ maũndũ me hakuhĩ gũthira. Kũihũria indo icio ciothe arathiaga kũihũria. Niĩ ndinamenya nĩ ndũ. No nĩ arageria kũndarĩria. Anjira maũndũ me hakuhĩ kwagĩra. Ndiena gweterera. Ndikũnina thikũ kuma 2 haha kana 3. Dadi kare ke ari omuthi. Huko ndingiuma. Nini? Nĩaruta magũrũ kĩraĩ. Ikonia. Ngiuma gũkũ. Kũmenya mamu nĩwe kuga gũkũ. Nini? Wena kwa we Edu we. Oje pio na masogo kwa we. Ndakuyo uguo we. Kwa kabisa. Mtuete umri ya unyinyi nani hapa? Serikalia. Pia mwisura gena ndare kwa lia mbaito kuni. Mtajua mimi. Nimokomenya. Mugothi nywe kinyona. Beti kana beti dagadi. Beti no ikare. Na konda munyito kiu ni agetekia. Tiza kugia. My brother, Papa Edu. Hello, network. My brother, where what ya? Hello. Because you're going to walk, I will not be a man. Ndira urui. No kai aya be guthio the ndo me guthio the. Ndu na maito we. Ni matirituka atire ni maretira ati. Edu besa irora o hingo. Na wona orio itinie. Nyina nake ndu ucio. Ndukai kwa mara kwa neite no ngoro ya besa nyomba eno. No ngoro ya besa. Kana ri makoro guku. Betira ngeia mwitu cio ndimui. Twina ke thiko nyingi muno. Thiko ile ciothe mwiri tucio ikareta guku. Ndari aya. Ndamura thame. Ni ndi kuikara wakora muici. Ndauga ni eguthie. Hey. Yes, ndoka mwaririe. Kuja, ongea na yeye. Ndauga okonde gucenjia ni mundu mugima. Athi akombore nyumba. Niguo ndauga. Ni ndauga. Ugasema niko. Ni sawa thina. Ndio kuhurira. Okay. Sawa. Sawa bro. Kumenya. Matijui. Ati ukujua maji ajida Wa Edu. Ndimu nawe. Niki. Nero yaje. Hey. Ni moja ukihurire nikiara. Kuga? Oyo. Urenda atia riu? Riu urokira hana mugeni? Urenda kunjira nginya nawe ni uramenya ati Sofia ni arokaga? Riu ucio ni mucene kana ni kuhunjia ungĩwĩta atia kwa ni wewe mutungatĩri? Ndirakuria atiriri. We tiga gwikirithia ni njui ni uraigua ndirakuria atiriri. Harundu ndirakuria atiriri. U ni uri mutumia we kwanja? Sofia akinya weke atia ndukageria guka gukwa turoka kurora Sofia. Sofia ena muthuri mukuru muno ngeigua kwasa muthuri wene we ndugutuika ati wene wogukai
We uikare na kuu. Sorry. Sorry ti dawa. We henjio ni maku. Ohunjio thie house to house. Wone acirika. Guone gwakwa. Ahunjia mutiri wira mukaruta. Aya ndo. Renga thimo. Ndikurenga mwena wakwa. Ndire na wira ucio wa kurenga. Tarenga ni ndahura. Mutukateri. Na rekondo na renga ni ungiamenya. Tubia ni arakinyire. Na arenda uka kuria. Na we guku nguthuka ma. Guku andu matiriuka kuriithio guo mareciria. Ucio ni wa munyinyi ari. Ucio nake ni Sophia ari, muhunjia ari. Guku matikuria. Meow. Goria neta kiriki. Mam. Aya, auntie Edu. Mwe hau. Atiriri Edu. Guko ihana ta irwarite githuku tondu riri. Ciake iyukia nginya matumbi. Ni giki kihato wathinikira ni njuri. Ona kiria kiramakia ri. Cinyuite nginya maya. Riu ni wagekua nginya mai magu. Gusitigo gikua ni kunyota ni kwina riua. Ndironio. Ki. Kaju no ibome. Aje gwetha wira. Gai. Kihato ni giki. Kihato etikio ndakwira. Ndunanyita hau ndona understand. Ona ndiuka gwikara. Nguraga hapo ndakwa utistudio na. Toko itikirira hunga. Ithu turokira hana matumbi. Ngwendaga kuria ĩ. Riu auntie. Ngwendaga unjune kini. Itagikiota gucuna Edu. Umba kindu kinini. Oh, bia. Harite. Kunu gucuna ukini. Ndandi agathire kugatha. Kai ka uko Tiga mwara kugurukia gia. Kwina rukungu muno guku. Kwina rukungu. Riu ta ni kuura. Na riu ri tondu nyuma na ici wina cenji. Ici ni njega ici ri. Magana meri. Magana meri ni mega piu. Ugutwara ku magana meri. Besi thiko ici indo ciongereirwo kuongererwo. Githie na ndugeki ati. Ici ni njega ici no yona ndire ndiranyita mwaka uyu. Mwaka ici ndihutite ici. Ona tikaba ukiria ngumi. Ni andire ke ngwire ici ni ndanyitanie. Ona sa ici. Magana meri uri mwe pa. Magana meri uri mwe pa. Na niko juga uko nero pia. Kana pesa ici. No wako na ici. Auntie. Neke kiurane mwana we. Mutio ureri wa ciana. Take baba. Take kahe gakwa. Icio uthie wiki ati na mwana cia rika riaku. Muri etu indo. Kahe gakwa. Shock ya kifua. Kathi baba. Shock ya kifua. Amnona sorry. No kwa hata mama. Auntie bye. No kuona mimi. Mama icio ngindo kinyongere. Ici ni kumucokeria itingi guteithia thie mugekenie. Sawa. Thank you mom. Kai. Oya niki giki urahe mwana wakwa. No kamunengera mbeca ciina kinguki. Niki giki uri Ati bia wae. magana meri ni bia. Ngina tie ndaigua mundu reta magana meri bia. Ni gicagi magana mere ni muri tethi. Ni gicagi na ikio wi mukuru. Guku tutira na mathau thandi. Tawe Tawe u. Atiriri ikoguo. Ni ugoka gwakwa ruci. Ona tiharai. Ukahurira thimu. Alafu gonyo. O muratu ndire ho. Muratu ru ati ni ndikiria Nansia mutiranyona. Uke twaraki. Magare ho. We nawe wa munyimi wetu wa mundu. Atiriri we ndike ko gikiuru nawe. Tikarete hane ngwe ithe twanyitwo ndakukirira. Guko ni gwaku. Nguikatire umeja wa gate. Nawe ko mugoikana wa munyinyi muthie muriere. Ni musana wake arakuhe guku. We tapesa kiato. Ko mundu ndakaria guku. Yes. O mundu ndakiuga ni okire. Murageithania ki gwakwa.
Nĩ kwega mbere. Ehe, geithania nĩ tũkuonana nawe. Nduge kabota geithania. Kiko gĩkĩũru nawe we. Kĩo nĩ kĩo. Ti cai. Ndũrĩ ũraheo kĩndũ kuma ũkire. Wĩra di cruise. Wĩra di cruise ngũhanye we. Tigana na mwana ũrĩa ũngĩ. Nĩ irio kũrehete. Nĩgetha ũheo. Nĩ kũrehete iria gũkũre maitho. Sorry, niĩ nguga wageni. We, tanukire kara kau. Kena haro. We naeka irio cienda karĩ kĩ? Nĩ irio cianda na nĩ niĩ Ũkĩndora ũguo rĩ, ona tarĩ irio ngwagĩte gwakwa. Nĩ kĩo ũragĩũka gwĩka gwakwa ndũthiĩ. Ti irio ciitĩ haha Nĩcio ngũĩ mũno. Etua mũno we. Wa mũnyinyi. Ndakũiguĩra tha ndigakũrage mũnyinyi age mũtumia. Wa mũnyinyi. Nani wewe. We na maitho maikara haha. We kwasa ndĩna haro nawe. We. Takwa he kindu ndathi tukorwo uguo ndathi tukorwo imwe pa. Nĩkĩ weka? He kindu ndariganirwo. Uka mama. Athi uka. Nĩkĩ? Uka. Aikare hau ndigakore kaumĩte hau. Wacha gũkacika. Unashika nini? Tiga nawe nawe. Oh. Ati kaume that point. Waigua. Mamu dadidi hamuona wega. Nĩkĩ? Beti. Huku wikaraga ũguo ma. We, gwa gũikarana nĩ wĩra. Rĩu mareke Ngai, rĩu Ngai. Rĩu ndĩrerira nĩkĩ kĩratũmire nyume gĩcagi. Kabingire ikarire kũu njeterere. Na nĩ gĩtũĩ gĩkĩ kwanza tigakĩingĩra haha. Kinyamũ kĩa ngũkũ kĩa maĩ. Nĩ mwatũkuaga wana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ anjĩkĩrĩte thogithi cia Edu kanua. Ma. Atĩ thambi. Ngai. Kanua. Ũrauga atĩa? Na mũtumia ũyũ nĩ mwaki. Mwaki kũka atarĩ gwĩtua. Niĩ njugaga rĩmwe akahũrwo mbara ya biũ. Na mũrũ wa maitũ aregaga kũmũhũra nĩkĩ? Na nĩguo ndonaga tene agĩthiĩ kuoya mahiga na gũkũ ũguo barabara. No amũhũre tondũ ũmũthĩ akĩtie Edu haro. Dadidi hamuona wega mamu tondu riri. Dadi hena mundu uramuthinia kiongo. Nĩkĩ gwathi na mbere? No imagine dadi ari na ngati cia kunjira ati nĩ nguma gũkũ thie ku. Arakwĩra ũguo? Imagine. We nĩ wokuma tũtige gũkũ. I can't believe this. Hard to believe it. Hard to believe it. Asa. Ndũngiuma kuma. Shaka. Daddy ndajũĩ. Mũthuri ũcio rĩu nĩoka mũno. Daddy ndajũĩ. Mũthuri ũcio nĩoka rĩu na njĩra ĩngĩ. Atĩ ume gũkũ. Kũnunga-nungagĩrwo. Ndũnjũĩ. My only son. Imagine. Kathi umire nĩtũkũrorana nake we. Tamwĩra ndoĩ gũkũ we nĩwe kuga. Of course. Ndoĩ. Aragĩthaka na niĩ. Nini. Nĩno ndĩmũringe kĩgokora ũguo mamu. Mũndũ na ũra baba wao no nĩ wega kũmũmakia. Kũmũmakia no ndũkanamũringe we na kĩrumi. No kũmũmakia. Arabu mũndũ wakwa rĩ. Nĩwona tũtũte. Tũtũ nĩ tũgũtarũra nguo. Tũtũ rĩa matumbĩ. Ndũgwĩthũkia sati ĩno na tũhĩndĩ tũu. Nyuma kĩaga ndaga. Ndika mararekia mbete akarĩa. Tathi ũthikĩrĩrie ũhoro ũcio baba nyuke ũnjĩre wega. Kwĩna ũrugarĩ biũ. Tathi ũthikĩrĩrie ũke ũnjĩre. Nĩngũkwĩra. Mũthuri ũcio ataingate mwana. Ajũĩ. Oria Edu kĩningĩ ũrĩa tikabange akĩhũra mamu wao. Tamaka kũngĩkaba. Niona ũyũ mũtumia nĩ. Ngai, niĩ rĩmwe njiguaga wa Edu nĩ. Atikabange ahũra ũ. We mũcene ũcio waku kacha. Ũkauga atikabange ahũrwo. Niĩ hũrwo. Nĩ wauga. We. Gaka nĩkĩ gatarĩ harĩa kauma. We. Gaka nĩkĩ gatarĩ harĩa kauma. Nĩ wanjĩra tu. Ĩni we. Nĩ rũhuho rwa gũithia. We na rũhuho no wĩna hinya. Nĩ ruo rwokaite harĩa. Ndĩroria we na rũhuho no wĩna hinya. Mũcene nako cio kĩkwasa ndikwenda. Ngai gũkiaria ciakwa, gũkũ ciakwa, cia Edu, kana cia mũthuri wakwa. Na uwa wewe. Nafanya nini? Tuge na uwa mimi. Na uwa mimi. Yes. Tamwere na uwa yeye nawe. Mang'ethi ũyũ. Mũcenene kai hau mũno ndĩmũkore. Eria moko kanua-inĩ. Gũkũ ndũkũrara kwa sawe. Maitho maya. Birigori. Macho kobo. Nĩreke ngwĩre nĩ ndamũmenyerire. Ngai nyingire ndigũta kũnyitwo nĩ hatipĩria. Nduga nĩgenagio ũguo kathi gũthekera riko. Maheni no ũtheka.
Nĩu waruta maitho mbanu. Kũgĩka atĩa nĩ ndĩrĩrĩra ndamumenyagire. Nĩ ũkũigĩka, nĩ No ũkũigĩka. ngendaga atĩrĩrĩ, aka no guo rĩ, wĩnyithie mwĩtigĩre sawa. Rĩu ndũragio. Ngai, Beti. Acemania nake ũmũthĩ. Ĩni. Acemania nake ũmũthĩ. Anjĩra akĩthiĩ kanitha. Ndĩno nduĩke ndio youth representative. Ndarĩ kanda njega. Nĩwora ndamũrika wĩ mwarimu. Kora nduĩkire mwarimu mũndũ. Akũnyitwo ũguo ngakũnyuguta handũ atĩ ndagũte. Nĩguo ndamũrira. Nona na mimi ndira nĩnjĩkĩrĩtio mũthĩ. Ndutithirio. Angarigwo nĩkĩ? Nĩyo ndaita ũkĩona tarĩ we. Andutithirie. Ekuga atĩ nĩwora ndamũria atĩrĩrĩ. Kai toyo ũrĩa ndĩreka. Ndĩragũte ũkĩrĩ mwana we. Ndiko ndĩmũri kwaja ugire ndĩ mũndũ mũgima ngenire kapati kau mũno. Ũnja ndimuonaga wega. Niĩ ndakĩmwĩtĩkĩria. Na mwĩrĩ ciakwa karĩ akũra. Alafu rĩ ĩra mũciĩ nĩ ũtiranjaka. Ikĩkĩ. Ndigũkwĩra mbathi thikũ ici atĩ akwĩyambaga hau atĩ ũrĩa arenda kũnyinga na kũnyia. Rĩu maingate ndu. Rĩu tiguo ngũriga ndĩmũiona ndoĩ. Gai. Kũmũria maũndũ amenye ndoĩ tondũ ndoĩ mathĩ nĩwe ugaga gwitũ. Nĩwe kuga. Gwitũ nĩ mathĩ lion. Nĩwe kuga. Mathĩ nĩwe araramika nini. Ugakirwo. Ĩni. Uda ndio kĩhako ĩgie kũng'ambang'ambĩra. Nĩ gũcokio thĩ. Ai. Ngũtangira mathĩ acio ũrĩa mũrutĩte mũthenya ũrĩa. Ni mathĩ ndĩmũhinyaga hashtag ũguo. Da. Kagũthũgani. Ni ndiendaga wana. Otherwise rĩ. Agafomu mũthĩ kana. Nina gabomu na ndĩageciria nĩ karora. Karoka gakĩũraga. Akora. Karoka gakĩũraga. Na no hĩndĩ ĩrĩa twekaga atĩrĩ. Nĩndaririkanaga mũno. Ndĩririkana. Rĩu ũru waku ndũrĩ hau. Ũriganagĩrwo. Na kabango kumaita. Ngwendaga gũkwĩra atĩ. Wambere ũtigane na mũhunjia nĩ aratũte. Ũcio ndigĩ. Ndari nĩ agũtiga wana gwitũ. No nginya atige. Kũu mamu nĩwe kuga. Nĩwe kuga. Kaũndũ kau kangĩ nĩ karora. No reke kambe kore. Ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ. Ũmũthĩ ndahutia kĩndũ kĩngĩ mwana. Kĩrĩkũ? Ndahutia mwaki. Wagwan. Shataona. Niĩ ngũhingũra ũguo. Ngahingũra ũguo. Ũkamwona kũmwona. Ndindanjũa. Rĩrĩa nyono twanyu. We. Ndatiga ũkiuga nĩ waiyambia kaĩ gwathire atĩa. Nĩ tũtiacemanirie. Ũcio ndũkaria baadaye. Otherwise rĩ. Twambe tweherere haha. No nginya tũthiĩ. Tweherere. Nĩtiguo. Tamukia. Tũcemania we. Ndeto. Rĩu ũrona atĩa mũtũrĩre ũyũ we. Kũrendekana mbeca mũno. Rĩu wa mbeca tũtigana nacio. Tatĩ mũrabanga atĩ ũhoro wa Sofia inyuĩ. Sofia nĩ arathiĩ wĩra. Rĩu mũrathiĩte rĩ. Nĩwe mũtumia ũcio nĩ akũnyarira mwana ũcio mũno. No ndĩrakĩna Wa Edu wĩra na tũraria. Arakwĩrire atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Tokũmũthome ndĩramwĩra ĩkĩre ta mũthuri. Mũndũ ũmenyekĩria mũgambo. Nĩ ũraririe nake. Niĩ ndĩramwĩra ti gũtinda gũkĩhũra mũndũ mũtumia ta mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Na rĩu nĩ egũcenjia. Nĩona ta angĩcenjia. Kũringana na ndĩramũthomere no nginya acenjie. Rĩu ndĩramũthomithia atĩrĩrĩ surely. Mũndũ mũgima tawe ũrahũthĩra mũtumia. Niĩ arĩ ona ngĩhũrwo niĩ personally. Niĩ kĩhũrwo ũguo. Ona no ngũhũra. No ndingĩkũra maitho. No atĩrĩrĩ. Wa Edu tondũ ona no akĩmenyere nĩ amenyerire gũkũmwo. No Sofia aramũria kĩ? Kwaria maigua mũtumia ũcio na nĩ arĩ ngĩnĩia. Rĩu thĩna wake rĩ. Nĩ wa Edu. Tigana na yũkĩria. Mamenya rĩu kwanja nĩ agũka handũ atĩ mũthuri arahũra mũtumia. Ndakara nginya ngaigua nĩ ũrĩa ngwĩka. Ngariganĩrwo. Niĩ ona Sofia nĩwe ndĩraiguĩra. Kana thiĩ muoke tũikarage gũkũ. Ini ya wake guo mara muone wewe ndiko ndĩrethĩ na Wa Edu. Mara muone wewe. Ni Sofia ngũmwĩtĩka. Oni na tibu yetu nyendete vitu ta Sofia. Na nĩ mũirĩtu mũgima. Ona ndiũ aramũria kĩ. Uguo nĩguo wega. Mũtumia ũcio akakwenda ahoerwo. Uguo nĩguo wega. Kaba njoe Sofia ikarae gũkũ. No kiũndũ kĩu kĩnduraga. Ni no imagine mũthuri akĩhũra mũtumia we. We kotageragia kwaria nake. No niĩ nĩ maita maingĩ nyona tarĩ he kĩndũ ahũthagĩra. Na he kĩndũ Wa Edu ahũthagĩra. Hatirĩ nĩ Wa Edu ũrimũ. Ũcio ti ũrimũ. Mũndũrũme thaa ici agĩrĩirwo gũkorwo arũgamĩte ũguo. Atĩ ingĩra nyũmba ũguo nyina Wa Edu akarũgama.
Ũrarũgama makũrũ. Ona atiga mĩtugo rĩ. Ha. Koguo nĩwe nĩ ndĩ mĩtugo. Ngĩgũthinĩkanagia ũtarĩ wona. Koguo nĩwe nĩ ndĩ mĩtugo. Ĩni we wĩ mwega. We no ũganu. No ti mũno. Nyitĩrĩra. Kĩ? Nyitĩrĩra. Tiho. Kũganu nĩ kũra gotoi. No nĩwe nĩ ndĩ mĩtugo. Nĩũgeragia. Ndĩ gatumia kegai. Ndũkĩganagia ũretha ngumo ta wakahari. Ndũgĩkũ. Nĩ ndĩna kuma. Kotana kĩnina. Ngona ori ndĩrona. Nĩũrameria wega. Ndũkĩnina kuma. Nĩngũnina. Iganĩra. Ndĩ sawa. Tũkuonana hwaĩ. Ndũ ndĩrarĩ kũmera nayo. Kandi kĩ kũmena gũkũ ũguo. Tũkwaria. Ndĩwendaga hĩnje we. Hana na gacĩra ga ikũmbĩ. Ndũkamenya ndũrathiĩ. Ite na guoko. Ite na guoko jikare hariwe. Yedekuire mute wakwa perwo ejikarage nawe ati amatukoi imothe yenigetha undeithie kuhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona ndiri wa matuĩ ũhithe o harĩa matangĩnyona ũngĩkona ũru ũhithe atĩa ũngĩkona ũru ũhithe. Ndoria tiriri. Handu hothi ukahe my sister sai wa kiroko ni ukaje kuina haha. Ate mwathani ni nĩnjũĩ ndũkandiga ũthiũke na nĩngwenda ngo. Ndakwa tiriri. Ndũngĩruta mahoya nyingi. Ndakwa tiriri. Nyumba uthi Sofia sai. Ni Ndio ndera. hau ũnjethetwo kanjaga nĩ njũkĩre haha ngahe mũtumia mũgima cai we wanyonete thaa inya thaa ici nĩ hwainĩ ndũnjũĩ rũcinĩ we Ndakwa tiriri. Nũrathiĩ kũmũhe cai kana ndũkũmũhe? ndiramũhe ani wewe Ika ndoria tiriri. Niwe wahikirie kana ndakũhikirie we? nĩ ndakũhikirie Nũ aracĩirie ũrĩa ũngĩ? nĩ ndakũracĩirie yes Watwarie cigana mbũri? Watwarie cigana? Ndoria tiriri. Watwarie mbũri cigana gwitũ? Waedu wajiria atĩrĩrĩ Waedu ngombera mbeca ndware kwanyu ngaraci nĩ ndĩgũcokeria ndũrocokeria mbeca icio mũrũ wanjokeria Nũ watwarie? nĩwe Mbeca nĩ wakĩkombire nĩ wangombeire nũ watwarie kwanyu? mbeca ciarĩ ciao nũ waracĩirie ũngĩ akorwo ti ndakũracĩirie Katagĩce kwa wanajia rĩ bia hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwega nĩ ndĩkuonia mbica ndĩ kairĩtu Waedu ndĩkĩraga ici nĩ ndĩkuonia mbica Wajirire tondũ wĩka wĩra kĩega-rĩ he mbeca tũkaracie nĩ ndĩgũcokeria ũrĩ wanjokeria wairĩte kwa saci ũkahana ũũ we rĩu nĩ ndaira rĩu Waedu nĩ ndaira na hingo ĩyo nĩ ũririkana waregeire gwakwa we kawariganĩrwo ndaregeire gwaku nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ kĩmwe tu nĩ kũrũĩrwo ndarũagĩrwo nĩ anake athaka ngĩkunywa ũũ ngĩmenya kũhikio nĩ mwanake mũthaka-rĩ nĩ gũte tondũ ahiki marĩ ngĩona kaba mũcong'ita tũtikagiana namo wewe gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda rĩu gũtirĩ mũndũ ndigakũũre na mũndũ ũngĩ na kaĩ kweri kĩarũgio rũĩ-rĩ kiugaga nĩkĩo kĩerũgia no gũthiĩ gĩthiaga Ĩni. nĩ ndona Nĩguo. we-rĩ wariganĩrwo nĩ maũndũ we ndageria kũingata ũkĩregera wakwa gũtakĩrĩa ta ngũkũmenyithirie ng'ombe na gĩtũmi gĩa kũregera na ngũgũcokerera kĩrĩrĩ nĩ tondũ we gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngũkĩenda tiga niĩ ũreciarĩ na anake atĩa anake ũũ arĩa angĩ ũũ we ũreciarĩire manyendaga nĩ igana ona ũmũthĩ ũyũ ndakwĩra ũhoro na wĩ wa ma ingĩũka manjure ndĩrenda kairĩtu ka mĩaka 16 kana 7 mangĩara itũra rĩrĩ mangĩihũra gũkũ gwakwa mage parking njogi cia gĩthemba ũngĩona njogi ine kĩngĩ ũũ ũrĩa ũngĩ ũũ njogi theri nĩ cingĩkwenda no ndũngĩona ũũ ũngĩona ene arĩa meremirwo endihe Waedu igane nawe niĩ tũrarĩrĩria mũtumia ndakorwo mũgũrũki ũyũ no arĩndigagwo nĩ kĩndũ ndarutire kũ Betty! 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 You! Uka!
Ndio kale ke ureka. Tukio hana ta tukio wa Edu. Umako. Nyumbani ko. Ndio ile Sofia sai. Asa ndimo. Ndio mwekere sai no muvya matumbi. Wewe ndio kunywa. Yeah, body. No, oyo mutumbi. Oyo. Wa Edu. Hey. Mudenyo mwana kajika. Ila ni tabia nino mama no joy bag. Ora ndikukua kinya nguo. Ni ndio nguo na uko ndigacoka guku ringi. Atura njetaga makiri oyo na ndakanyona. Ana subua mimi. Ngwenda guthi kwa ithe wa Edu. Utareke nyambe urire kairitu gaka ai. Njigue kana ku tondu nake ndikimwiriga. Ugwitu. Sister. Alani agocwo. Ai ndurakimenya niki? Ni muhunjia. Muhunjia ngojirika ya hunjia igana. Ni. Uhoro wa matuko. Riu ri ngukuragia atiriri. Sister ya wa dunia kinyire. Okay, tondu ngwenda gugiuka tondu na ndigikwiriga. Ngikuone onawe tondu ona ni wakindeire muno. Akogwe kuo. Ndiragiuka ngimugeithagia. Aca tiga kunjira uguo. Urakinjira uguo niki we nawe. No we ndoka ri tukwaria. Aya. Wa Edu. Wa Edu. Ore ali. No. Mamu Edu amona ko. Wa Edu amona. Ndamwone ku nyumba hii. Kari kikiuru. Ndio hayo sai. Nipe. Beti ndahete sai no nikikira. Nani ndio kwa sai? Gwesie ni kujikira ni ndo ainjira na nyita u. Atiriri Wa Edu. Ni ndo kira koje na ni uhoro wa thabari no tirathi. Document ri wajirie ni guthikodo. Nigetha ngimenya uhoro wa thabari tondu ni ndienda guikara guku gwaku ringi. Niki? Ndienda kurehe mathina gatagati gaku na mutumia waku. Guti mathina ongirehe Sofia. We ni wari gatiri mathina ni tondu ni njui no akinye handu nduike thina ni ndienda gutuika thina. Ni kaba ngindorera document icio nigetha athie wira. Ningi no me ndokite guthie wira. Atiriri. Document ri ngathi rucio. Ni marahurire thimu ira. Nanyita riu ngathi rucio ndore. Na ndaikwa metiari marikiti maundu mothe ri. Twagwika ati. Twawe gukurehera na ngurihire ndegani marariha. Kiuri kio gikeno giakwa. Ni sasa tu thina my sister. Tondu ri ngithiete wira ni tondu ndikwenda horo gwikara gukuona hanini. Ni ona no nyende uthie wira tondu tibata wikara gutari na wira uraruta. Mato ndikwenda uhoro gwikara uguo ati wira guku no yasa. Ucio nduragenio na hanini. Atiriri. Tiunyu sai. Wanywe sai ri. Ucoke uthi kwa network. Muthi uyu. Wathie ri. Mwire ndihota gwera kibandi hara kwa mbao. Ni wajiri. Athie kururira. Hero rigukaga hau cia mbao kuma Meru. A make sure mbao cio ciagatia ni ciaitwo ciothe na ciatarwo fruit ciothe anyandikire. Ingira. Ine. Woni uca guka guku nu ni mwathani. Uhoro ti muru. Uka ni uriru ri. Ndi ndakurokera. Ukwenda atia. Kamutari ite njega mwari wa ithe witu. Uko ni gwakwa. Niguo no. Ndira kire gya kũrũa.
Nĩ gũkũ kwa makia no tũgĩtigane na kodũ nĩ ndamenyire ite njega. Rĩu ndikinyua cai tondũ na gwakwa ndinakorwo ndanyua. Kwau. Gũkũ nĩkĩ? Ndakwĩra atĩ gũkũ Wa Edu ona ũngĩrũngũrĩrwo ndingĩkũhe nginya gacumbĩ. Niĩ kũrũngũrĩrwo no hĩnya tondũ gũtirĩ mathĩna mau ma mwĩrĩ nĩ ndĩaga wega no ndũkũhe cai. Rĩrĩa njĩrĩga gwaku rĩ, wanjĩkanirie atĩa? Atĩa? Ona tũmaĩ tũtuĩka nĩ waheire na gũkũ ũrũgamĩte ũguo ta gĩtingĩ. Ona kumbe nĩ ũramenya. Hatirĩ ũhoro na ndikwendaga cai nĩ itherũ nyuma narĩa tondũ niĩ kũnyua kĩndũ kwene. No ndagĩtarĩ ambire athime ndihotaga kũnyua tondũ nĩ njũĩ mwĩ gĩko mũno. Angĩkorwo nginya itĩ nĩ mĩtĩ rĩ. No itherũ nyuma narĩa. Nĩtume hau. Atumia nĩ mwatumaga o tũgacunjĩ. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa ariũ aya. Wa Edu wakwa na Netu waku. Nĩkĩ meka? Andũ aya niĩ ndiramona wega. Ũndũ wĩgiĩ kĩ? Ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ. We kwanza nĩ ũkiraga mũno. Ũkwenda rĩrĩ. Nona hĩndĩ Netu ũmenye wĩ kairĩtu kanini na wĩ mũthaka. Netu ũka ti atĩ akwĩra ĩka ũndũ ũgeka. Ndeto. Nĩ ũgũkũra na ihenya. Na ũngĩenda guonia ũrĩa mũndũ ekaga no guonia. Atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũkĩgera njĩra ndaya rĩ. Ta gũtha to the point. Niĩ kugaga atĩrĩrĩ. Nona mũndũ rũme. Na ndirakwĩra atĩ na ũru. Na nĩgetha ũkinye mĩaka ĩno ndinayo. Nĩ ũkaririkana Wa Edu nĩ andarire. Tondũ menyonaga Netu akĩkwĩra ũguo. Ciĩko irio nĩcio ndehete. Tiga gwĩtwa hau atĩ nginya ũkaima harĩ ũrĩ niĩ nĩ ũhoro ndĩrakũhe. Athuri nĩ mendaga gũtũikarĩra. Akũria. Kwanza Netu nĩ mũndũ mũũru mũno. Niĩ ndũkũnjikia irima ngwe ũcoke ũthike. Ona Bible nĩ yugĩte atĩ mũthuri agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. Nake mũthuri ende mũtumia. Atĩ kwendete ngĩonaga. Ndakwendete ona hanini. Wamenyaga na kĩnda nyendete. Nĩ ũrĩ mũirĩtu wa wĩra. Nĩ waki. No ũcio nĩkũ? Tigana na nĩ riko. Akwĩna thande. Niĩ nĩ ndakoretwo nĩ haro ya mandu hĩndĩ ya tene. Kwaga mbaga ũguo. Nĩ gũtũrũma hau. Kĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Netu wakiri ndakwendete. Ithe wa anyendete ta nyama. Mũirĩtu akanyandĩkĩra. Nyũmba njega. Itĩ njega. Kwaria mabiũ ni mũtumia kinyi ndangĩikara na itĩ ta ici. Reke twarie ma. Nyũmba nĩ ya nyeki. Ĩna gĩcinga guoko. Nĩtũmĩthaithe. Ndĩkae gũcina nyũmba. Kanyau nĩ mũstoria karenda gũthuguma ũrĩrĩ. We ũgũtinda hau ũng'ethetie maitho si ndio? Edu. Atike? Ni sorry daddy. Edu. Tũtarĩ mbeti. Wewe kuja thaisi we mũrĩu. Kĩroko we mũrĩu Edu. Nĩ rutire roko. Rĩu ndagerie kwaria na Edu no nyina ndangĩreka. Edu ũkĩmũnengera ciringi ũngĩmũhe 50 nyina mũrĩa magana mau. 5. Wamũnengera 100 akamũnengera 1000. Nguonete tarĩ Beti na Sofia. No Beti na no Sofia. Beti ndakuria mũndũ ũtwo Edu ndahũrĩte rĩrĩ. Ndakwĩrwo utige na njohi ndũkĩigua. Bangi rĩu anga nĩ ũranyua bangi. Kutikũnjagira gĩtĩo kũnjira atĩ ndang'ethi haha. Ndĩ thoguo. Edu. Nĩkĩ magũrũ meka Edu? Na wekĩra nguo wekĩrĩra igũrũ mata mũtumia Edu. Nĩkĩ kĩũru? Nginya iratũ ũrekĩra kongo. Rua hana atĩa? Kana ya andũ raigua ũru? Edu. Kũigua ũru kũkatari bangi. Nĩ bangi. Ndakwĩra nĩ nyina mũtũrĩkĩte kũmũhe mbeca. Ndũngĩmwarĩria gũkũ, wamwarĩria tigana na mwana wakwa, nĩ kũmũrona ũtinda ũkĩmwona. Ngai. Ndakwĩra Edu. Ndakwĩra wĩna matũ. Ũnjigue wega mũno. Niĩ wetha kanani ũkũrũmĩrĩra nyũkwa. Kuma. Nĩũkĩmũragia. Na ũrute nyoro no ngingo. Edu.
Tanyora rogi. Edu, sorry, daddy. Dakwa kile Edu. Edu dokita nani muno? Oh, sorry. Daddy, sorry. Sorry. Dukora wae. Dukora. Tegwele. Oyo ndigo daira lege. Ndigo daira lege oyo. Siwezi. Ni kina tumago. Ni maana gakina mabu wao. Iye. Ndio goko wako ni kulikara kwa diendaga. Tira maniendaga. Na ndakoro ona thiko we. Wacoka goko ni ukuona we. Ni kwambia. Edu we wahora geti we. Edu. Edu kuigua. Niki makiru kimunyitete rosini ruruothe nikunyanywete. Wewe rosini. Iye. Wewe rosini. Niki giatuma Edu nguku. Wendo ti mbeca. Nĩwanyita kana kwandĩkĩrwo mũirĩtu. Wendo nĩkĩ? Tarĩu we nginya harĩa ũkinyĩte no ũkorwo na ũngĩoya kũgũrũ igũrũ no ũkorwo wĩna mĩetũka tondũ nĩwamenyire gwĩkĩrwo maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ wĩkaga Na nĩguo rĩu Ngai endaga. Ngai endaga indo iria ciothe njega nĩ citũ. Na ndirege rĩu. Na ndirege thikĩrĩria haha no niĩ rĩ gacĩra kau ũrenda gakũngeria gakũndwara ũguo rĩ niĩ ngũrũgama na mũciĩ wakwa we ũkorwo nĩwaremirwo nĩ kũrũgama na waku rĩ tigana na wakwa na caitani nĩ mũũru. Tamaka nĩ mũũru nĩ kĩmunya akũigĩte haha nginya ndũrora mũthuriwo nĩ gĩko. Caitani nĩ gĩko. Ndagĩkũ caitani ndagĩrĩka nginya ũhingũke maitho akuonire tu akĩti mũndũ. We rĩ Wa Edu mũtumia ngatha ũkĩta mũtumia ngatha Nĩguo njĩtagwo andĩke na nĩguo manjĩtaga. Sofia nĩ maita maigana okĩte ha kũnjĩra maũndũ marĩa we ũmwĩkaga. Ngatha ĩno reke ngwĩre Rachel. Umenye we nĩ ũreherwo mwana wa nyina na netiwaki gũkũ kana mũrũ wa nyina. Rĩrĩa ũkareherwo andũ ao nĩ ũkamenya andũ mũndũ ti andũ. Gwa nyina. Nikimreka na gũkũ. Mũrie ona niĩ ndionie njĩra no gũkũ. Na gũthũkia mũno waikara gĩtĩ kĩrĩa njikaragira. Tũmakuo maya ngojiro igo ciothe. We nĩ ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ. Wa Edu ũkaĩ netiwaki ĩrĩa igakĩhũra we ona ndũrĩ mũhũre we kwaca. Nĩngũhũrĩte. Niĩ tigĩrĩ ona ndiũ no wamuonie gũkũ. Ariama wanjĩra atĩrĩrĩ ona njũrĩ nĩamunyĩte haha mbere nĩkĩo ndĩna gĩtambaya. Ariama. Tigana ũyũ. Ĩwe tũrakũriũcaria atumia rika rĩaku. Ngũrĩra tano macana yake. Mũndũ gathũrwo itambaya. Ũkoragwo tũmĩtwo nĩ caitani. Kawe agent yakwa mawe. Caitani ndoĩ gwakwa. Umawe gwaku. No ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ tamaka. Na ndũkaige netiwaki nĩ mũũru netiwaki ndĩmũĩ ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa. Ona ũngĩtindaga nĩ ngũĩ. No kwambara wewe. Gũkũ nĩ gwao. Ũraite njega. Hora, coka ikara hau. Ũguo Ũraite njega. Gũkũ kaugĩre haha. Ikugĩra hau tondũ na nĩndĩrakwĩra ũkaugĩre haha. Kaugĩre haha. We ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ tũke tũhĩtanie na mũnyinyi nĩ ũndũ waku. Nĩ tũtikũhĩtania na network nĩ ũndũ waku. Ũkaugĩre haha. Ũguo. Atĩa? Atagũrĩte ingĩ. Icio kĩrĩa ũrimũ nĩ kĩĩ gĩkĩ rĩu? gũkũ tigwo ithe wa Edu nĩ ũkũringwo nĩ ũkũgũthwo. Kamũrĩa ndĩ wa ihĩndĩ rĩrĩkũ? Tigeithie. Geithie. Ũrimũ haha na ndũkani mũtumia waku. Kanda kairi Julia thimũ ĩtarĩ credit rĩ o ndĩngiuga mteja hau nĩ ĩrahĩngĩca mũce gathire nĩ credit itarĩ kana mũndũ atarĩ na credit nĩwe ruo mũteja wa nambari nĩwe hingĩte yes I now know that na mama ugaga ndiwe gĩthũngũ na ndinjoke cukuru I now know that I can feel it
mwanake witũ. Ndio na kaũru. Ĩni, kũhana atĩa? Ndĩ mwega biũ. Na njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngwendaga gũthiĩ kwa Rubia. Na ndiũĩ nĩ haha, anjathĩrĩire haha na ndiũĩ nĩ haha. Kwa Rubia. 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 Ĩmwe igĩ Rubia. Rubia ti mũndũ. Rubia rĩ, ti Rubia rĩa mbia. Nĩ mũndũ. Rĩu rĩ, kwa Rubia nĩ Rubia ndimũĩ. Na ona haha oka mũthuri ũcio na nĩo haha ũguo mũndũ ena karũgiri ndĩrenda gũthiĩ kũmũtinangĩria hau. Gũtirĩ mũndũ ena rũgiri gũkũ, ciothe nĩ njehe. Nĩ njehe. Nĩ njehe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, he handũ nyumĩte haraihu mũno, nyumĩte na gũkũ kũraihu. Umĩte na gũkũ? Hĩtũka karũĩ na hau. Ĩ ndahĩtũka rĩu na rũraihu rwĩ kũndũ kũraihu mũno. Rwĩ kũraihu. Rĩu rĩrĩa ngũthiĩ kwa Rubia, rĩu nake ndathiĩ ndirakinya nĩkĩondoria kana wĩ handũ ngĩkorwo na tũmaĩ ũguo. Ũgũthiĩ ũguo, we nĩ ũkũnyotokera bara ũguo. Ũngĩnoga mũno cokoroka o hau ũguo. Niĩ mũtumia ũrĩkũ wakũ ũrĩa umire? Ndikorwo ndĩ mũhũthũ. Rĩu nĩ ũigua mũtumia ũcio akĩgarũra ndeto atĩ nĩ ndamũhũrĩra thimũ niĩ. Ati maraka ĩcoka ndĩrakũhũrire ũtukũ niĩ. Niĩ nakorwo nĩ gũkũhũra ithagĩkahũra ũtukũ, mũndũ wothe ũrahũra mũtumia ũtukũ nĩ guoya. Niĩ nĩ gũkũhũra nginya thaa mũgwanja cia mũthenya. Rũcinĩ ngagũkĩra. Rĩu na kanjĩra kwa ũndũ ũkũiguĩte. Githĩ ndangĩatũhũrithania gũkũ. Reke ngũgĩre. Ona ũcio Sophia witũ ngũmũgĩire kĩraĩ gũkũ. We no wĩmenyerere ndũgacoke kũhũra atumia ene we. Niĩ mũtumia twetetherwo nĩ gĩtango. Ũguo ũraga mũthuri nĩguo kwendagĩra. Yũngĩrathwo. No. Ona ĩndĩ kwĩraga ta rĩu ta njĩra ĩkorwo ũcio mũtumia nĩ ndĩrahũra ũguo. Ĩ wenda wĩ wakwa. Niĩ ũhũre. Niĩ. Thiĩ mũri ũrĩa ona. Ona wakĩyonera. Niĩ ona ũngĩkĩhũra njĩkĩte atĩ. Niĩ ndũngĩhota kũhũra nĩ mahoya marĩa hoyaga. Ona tekere tikio ũguo. Thiĩ kwa mũciĩ. Kinya ũkaruta igoti. Reke thiĩ kwa mũciĩ tondũ ndĩramenya rĩu gũthiĩ kũgambĩra mũthuri. Kwanza tũima ta kĩrĩa njohetie rũĩ. Arathega na kahiũ kambaru akahanda manaitha no ũguo nĩguo gũthiĩ kũgambĩra. Reke nginya thana kwa mũthuri ũcio wake. Tĩ mũtumia atĩ ũrĩa ũrathuri ageciria thuri maraine. Wa Edu ti mũhiũ. Akũgarũra ndeto na ndagĩka igĩrĩ. Sekondi. Ahũrĩra thimũ. Anathiĩ. Kanua nĩ ta kĩbiriti. Yes. Atĩrĩ ngũrie. Otherwise, nĩ ũĩ kwa Rubia? Rubia. Ajũri kana ndĩ na Rubia kana nĩ njũĩ Rubia mũndũ, ciringi igĩrĩ. Rubia mũndũ. Ndĩraigua mũndũ ta ũcio. Wewe ũraigua mũndũ ta ũcio gũkũ? Niĩ ndĩraigua ũguo. Niĩ ndaigua mũndũ ta ũcio. We, Mzai! Oka! Ũhũmĩte kũhũma. Ũmĩte ona kũnyota. Kũnyota nĩkuo makĩria. Rĩu rĩ, eka ũndũ keyumĩria. Mwanake ũyũ wetagwo Mose. Oka nake ndamũria kana nĩoĩ kwa Rubia. Onake ndoĩ. Rĩu ethiĩ. Ndoĩ. Na wanjĩta kũu guothe njoke thutha. Yone tondũ anake mũgatuonia ũhoro nĩkĩ mũranyua mbakĩ ciana atĩa. Rĩu rĩ, ndoĩ ona Jose ũyũ ndoĩ gwake. Na ndauma kũu guothe njũkĩte haha mũnjĩtĩte. Kaĩ ena thĩna wa gũka wanyua maguta. Nĩmathira, kana nĩwathira magũrũ. Ona maembera maciarĩte. Nĩ ũhandĩte kĩrĩa? Ũgũkĩra spinach na thũkũma. Tiga ũguo ĩ. Tarora. Iembe gũkũ. Wa. Ora. Manenehete. Manene rĩ. Ini rĩ. Rĩu rĩ, nona ĩno. Tondũ wanjũra kamũndũ gaka nĩ gakĩ. Kai. Gaka nĩgetha nyamũ cioka nyoni rĩ. Ikora tarĩ mũndũ. Ikora. Oh. Ĩni.
Ndiakĩrigwo kaĩora tondũ rakĩra Edu nĩ aranyua bangi kaeciria gũkĩiga ndori mũgũnda. Aca. No nĩ wega hau ena rĩciria rĩega. Edu akinya mababaĩ kũrĩa makũrĩte. Na nĩguo meruhĩte. Nĩ uri. Hau ndũkwenda. Umenye tondũ nĩ ũgũthiĩ. Wathiĩ ndũkanariganĩrwo mũciĩ. Ona ndingĩriganĩrwo. Nĩ airĩtu mũrĩa maũndũ maingĩ no ũthĩ ngĩwona kũu mũndũ ningĩ mwenje gũikarania ũcoka gũtua rĩu nĩwariganĩrwo mamu wanyu mũciĩ. Nĩwariganĩrwo nĩ ndagũteithirie gũkũ ona thimũ ndũkahũra we. In fact okorwo he mũndũ ndeithĩtie nĩwe na ndingĩriganĩrwo nĩwe. Tiga rĩu we ona mami ndingĩriganĩrwo nĩwe. Tondũ wa ũgũtigananĩtie nake na kũrĩa ndutĩte na harĩa nginyĩtie ndingĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ mũciĩ ndagĩka ona ĩmwe. Ũmenye rũgũrũ kana itherero, east or west. Mũciĩ no gũkĩ na andũ angĩ ao. Nawe ma munyinyi akahũra haro akenda kũnjũraga. Munyinyi atũma ngwenda gũthwo mũkihoyo ona nduĩkaga nĩ ngũcoka kũhota gũthiĩ wega na kũgũrũ gũkũ. Nawe nĩ ngwĩra ithe wa Edu. Nawe ithe wa Edu kũmũhũra. Ndĩraria ũhoro wa ithe wa Edu ũrĩkũ? Nĩ ũcio tondũ wa rĩrĩ niĩ no niĩ njũĩ ũrĩa ndekire ithe wa Edu. Ithe wa Edu nĩ mũndũ mũũru mũno. Ũcio angĩkĩhũra mũndũ tu akome thibitarĩ. Niĩ no niĩ njũĩ harĩa thiaga ngamũnina hinya wothe. No taici ngũmwĩkĩra mĩaki mamunyinyi nĩ ekũra. Munyinyi akahũra na kaĩ tiga itekwendaga mbara ya mũthigithania hau ta. Ma ithe wa Edu. Ithe wa Edu ũhũre munyinyi. Ithe wa Edu ũhũre munyinyi. Ate yani mũndũ ati kaiga mũtumia nyũmba. Mutumia waku kaiga nyũmba handũ hingire mutumia waku nĩ namenya nĩ thumbũra nĩ kĩndũ gĩko. Oka gwakwa kũngia mutumia. Mutumia gwakwa nyũmba aroka gũkambĩra Rwari ũhoro wau. Oya tumia igana we. Yũmwe. Etiga ũcio ndararia nake wa Edu. Ndararia ũhoro wau. Wariũka gwaku gwĩka atĩa? Kũnegenera. Aikũria kĩ? Ati anga mutumia ndirahũra mutumia. Niĩ ndirahũra mutumia ũguo. Anga ndiahere mbeca. Anga ndiamũtwara anga nakũ. Ũcio mutumia kagũrũkaga. Nĩ ngoma koragwo nacio. No ũrĩa ndĩmwĩkĩte. No ũkĩra kũherũgana. Tondũ wa mũgate. Nginya gathina. Haro. Mwarwa na Edu. No. Ndakũhenia niĩ. Ndĩrakĩrĩa tu waku. Mwarwa na wa Edu. Titwarwa na wa Edu please. Ndahũra wa Edu. Yes. Wega. Ndio kuonde na uru. Kai urambĩrie korani kĩgire kanitha urambia kuhamba tu. Tomato. We tiga wana guoka kũnjĩra ũhoro wa matu nĩ kĩĩ kĩũru ũrenda atĩa? We mũhunjia we. Nĩkĩ ũgwĩkaga beti coke nĩ gũkũ we tauma umĩraga gũkũ kwasa. Ta mũhunjia ũguo ndona ũkĩmũhutia. Ti kũmũhutia nĩ ngũmũragia atĩrĩrĩ ndiatigire ena matu akĩoha matu. We niĩ ndirĩ mwana nona ngĩka ũũ ndona ũkĩmwĩka ũũ na we ũgatheka we ũgĩkwo ũũ. Aca ndinatheka wae. Wa Edu sa. Sake. Nĩ tũheanĩte itĩo mũno. Rĩu mũirĩtu ta ũyũ ingĩgĩũka kwambia kũmũhutĩria haha bara rĩ. We mũhunjia rĩ. No kairĩtu kega. Tandĩkĩrĩria. Nĩ mwamenyerie kũrĩaga ng'ondu rĩ iria noru. Ĩno nĩ niĩ ndwĩrĩire kanora. Coka kanitha ũtwĩre ng'ondu ciaku inore wambie kũrĩa icio noru cia kanitha. Betty. Betty. Nĩkĩrĩa rĩu hau nja. Nĩ mũhunjia. Mũhunjia katia. We kiria kĩnua njarie na ndũgu. We ngono hutĩtwo nĩ mũhunjia rĩngĩ we. Nawe we mũhunjia. Niĩ ona ngũkaga rĩrĩ. Ngũkaga nĩ ũndũ wa sister ya Yohana. Kwĩna pastor. Tikũru. Mwathani agũcu. Amen. Tamaka wa Edu. Ũyũ nĩ mamenyire kũrĩa ng'ondu iria ndakora gĩka beti ĩyo ina ũyũ nake beti wa ithe wa Edu ina pastor ndũngĩka ũguo. Niĩ nĩ ũnjũĩ na ndirĩ wa mĩtugo ĩyo
Wa Edu ko tangikiaria ma. Ko tangikiaria ma. Wa mwika atiriri. Nake uyu. Uguo. Inyuere. Aci. Na riu mwakianiria jamaa ya kuingira niki pastor. Nie ndokai. Ukite gucera ni undu wa uri ona ndirakigiririo sister nioka. Kenge kimugeithagia gitondu tuna tutikirigaini. Riu ndagutha murango betino wahingurira. Riu ri ona ngomuragia horo wa gitambaya tondu ndiatigirire na gitambaya kia matui. Riu arauga betino atwikire muiritu mwega. Waiga wehiuhirie nake. Uyu ndungimuona we nawe we. Nyina Wa Edu nawe ungikira muhunjia ehiuhirie ati. No we ndunona. Ugu arega hega ko nake uyu kaiga ici cianyitana giki uyu cyanyitana nake uyu iyo tuyetagwo kisi. Asa. Uria twekaga tene. Uria twekaga niguo meka. Asa. Ni gutiri undu tocio. Betino weke uguo we. Kuhenania arahenania. Atene kuhenania ndahenania. Asa. Twarie ma. Atiriri. Ati tutikigire ru mutigigire nyina Wa Edu. Mutigire nja. Ni maigire. Pastor. Na ndukanjorote na Bible ikirai. Tukigire Wa Edu. Ikira. Kana nyingire hingora nyingire ndaiga ndingira ukahinga. Kwa wira wake. Wa Edu ni ndikire wa mitugo. Edu kata. Munyi. Wewe weka wega muno ni kuirehe we. We na wewe urataka fikiriria ki haha. Wa Edu. Oyo. Tamaka ahora ugo makomo ni nyuma gwetu. Coffee. Coffee. Ai. Na no igrao ro ki. Wa Edu. Recho wajita. Wa Edu. Uka ndaiti huru ni network. Riu ni ta muiru we. Ni ndaki. Riu ndira recho atiri. Network na ndemuye mundu mwega niki arakuria. Ma network ya nyambia. Ina Wa Edu. Batigithia kindu kiu gyaku kwasa we. Nego kwonore joy. Nego kwonore. Nyagura. Wa Edu we ndori we Nyanure. Yes, nyagura. O tigai hara. Reka kurira gwakwa. Kurira gwakwa. Adu ore. Reka kurira gwakwa. Beat me in my home. Beat me in my home. Dagoria kwa yudio. Hey. Beti. Beat me in my home. Munyi. Munyi kali. Goja. Munyi kali. Kali munyi. Beat me in my home. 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 Asa. Wa Edu tiga haro. Tiga. Okama hau. Daki udogotie baya koro Wa Edu tiga we uka Edu. Uka tiga. We uka utua Edu. Tigai haro. Uka bara. Ndagacoka gukua harudi yako wangu Asa maharo ndikagia. Ndagĩthi kwa mũrũ wa maitũ kũmũhũrĩra kuo oka ũgatwitĩrĩria nginya maĩ. Garo na manyinyi Edu. Garo na manyinyi matigane beti. Aga beti mada beti dathuire. Beti agunika mane kũraga o. Edu badi garo na manyinyi. Ni gukoma. Ai gai guku wothe ndire mugongo riu. Edu mawaithe wa Edu. Garo ni munyinyi we hau. Mathiko ma network ni maoke. Mam neke no. Wako. Ni munyinyi. Oh! Munyinyi. Mam kai wathiria mayo na legogowe. Munyinyi. Atikania mayo. Au munyinyi. Mathiko ma munyinyi ni juma. Munyinyi. Oi munyinyi. Mamu ni doraga munyinyi. Mau manao. Na muthe. Papa wanyu na munyinyi. Dadi atakire madaci.
acio ndari ndari hinya hau na manyinyi megoko baba nywe kumuraga uwa megoko ai dadi dadi weko Onoria. Nake ikare. Onoria. Asa. Arobete. Diego. Eka ngumu hujia. Yoka mhujia. Diego kabisa. Hujia kwa. Enda. Yes. Mwenyeji. No. Mamu kata. Aduh, okara. Haro. Ni customer. Ti customer uri kwi nyina wa Edu. Samani. Nyamu icio rane cia gutanuka riu ni cia thira hinya biu. Ni thiru hinya. Ndiratanuka uri uranjirire. Ndiratire na nyamu iyo kanua ita bigiji. Ni ura ndiruta kanua ndurutaga tu nginyua cai kana ngiria. Ngacoka ngamicokia. Ni githirite hinya riu. Urakijira ndithirite hinya niki? We urecira ndahurwo ate ni ithe wa Edu thaa ici. Uranjira atia? Ni mandageria kuhurana ndaigua ndirahota undu ndagaragario. Riu mugongo wothe huritwo ta kindu kingi. Ona ura ngwenda gukwira ni ati umenye riu ni ndirairira ingi. Mbeca ti thina, urenda mbeca cigana? Ni nguongerera hatiri thina. Nawe unengere double. Unengere nyamu ciina hinya ati ndirigambaga akaumira. Ndirikororaga agetika ucio. Ni sawa. Brother. Tugire nyumba. Mundu maniki. Ni mugambo.